Gatagatĩ ka makiri ma ajumbe arĩa mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Kisumu nĩguo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa Africities nĩ onjoria kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marehete indo ciao gũkũ. Makiri maya ma ajumbe nĩo thoko ĩrĩa ĩgucĩrĩirie onjoria aya na mokĩte na indo cia mĩthemba ngũrani, nyingĩ ciacio arĩ iria mathondekete na moko ta nguo na mĩcoro. Wĩra ũyũ wakwa ndamũmenyire rĩrĩa kũrarĩ show ya Eldoret Uasin Gishu, nĩkuo twarĩ na ihinda rĩa kwendia indo citũ mwena ũcio, na twĩ kũu nĩ twerirwo kwĩ Africity ĩgakorwo ĩgĩũka gũkũ Gĩthumo. Ngĩona nĩ wega kuoya opportunity ĩyo njũke mwena ũyũ wa Gĩthumo nyone kana nĩ ngũhota kwendia indo ciakwa. Niĩ ndumaga duvet tondũ kũrĩa gwitũ Nyandarũa nĩ kũrĩ heho, tũtumaga indo cia kwĩhumbĩra, tũgatumĩra ciana burana, ndutaga wĩra wa gũtuma na crochet na nĩ kĩheo gĩakwa nĩ nyendete kuma ngoro thĩiniĩ. Twĩ gũkũ Gĩthumo nĩ ũndũ wa kuonia andũ ũhoro wa ndawa cia kĩasiri, ndawa cia kĩndũire, mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo ĩrĩa twamenyire kuma kũrĩ andũ arĩa matũciarire. Njũkĩte haha nĩ ũndũ wa kuonania maũndũ makwa, arabu ndĩrenda ndauma haha ĩ, ngorwo nda benefit na ngorwo ndagĩa na connection na andũ angĩ. Kiumia kĩmwe kĩrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩratabanio gĩgĩthira, onjoria aya marĩ na mwĩhoko magakorwo makeneire gũkorwo gũkũ, na ona mangĩaga kwendia kũringana na ũrĩa merĩgĩrĩire, ndũgũ ĩrĩa megũthondeka na ageni aya nĩ ĩkamaguna matukũ megũka. Thutha witũ nĩ ũkuona irio iria tũthondekete na nĩ tũrakenerera Africities tondũ nĩ maratũma tũhote kũ expose indo iria tũrathondeka na ningĩ cikahota gũtũrehera thoko. Ona thutha wa Africities nĩ tũra expect nĩ tũrĩkoragwo na thoko nene ya andũ arĩa makuma na nja. Nyendagia indo ici cia beadwork, nyendagia mĩgathĩ, nyendagia nginya nguo na tũkĩte Afrocity ku explore. Kĩgomano gĩkĩ kĩhete onjoria a Kenya mweke wa kuonania indo iria irendia ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte, kuona ajumbe arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ikĩro cia igũrũ kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ tũkoretwo na andũ maratũcerera ibanda-inĩ ici citũ na nĩ tũrahota kwaria nao, na he arĩa maroka makĩhutahutagia. Tũrehoka mwathani nĩ ekũtũrathima na nĩ tũkũhota kwendia na gũcemania na andũ a mabũrũri tofauti tofauti. Nĩ gĩkeno gitũ tũngĩ make as much sales as tũngĩhota. Rĩu nĩ tũramũkaribisha inyuothe aikari a Gĩthumo, ũkai gũkũ show ground-inĩ, mũke muone kĩrĩa tũrendia, mũtũ promote na nĩ tũgũkena mũno. Tiga onjoria arĩa mahetwo mweke kuonania indo ciao kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩratabanĩrio, aingĩ a arĩa marĩ taũni-inĩ ya Kisumu na icigĩrĩra ciayo onao nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.